mutumia wetagwo Bess wahikĩtio nĩ athuri ana. Wewe wa kerĩ na nĩ ũramakia andũ. Ũcio arĩ na ana. Maũndũ mamwe ti ma kũmakĩrio. Wanja aramakaga. Tũraigua ũrĩa ahikirio nĩ mũthuri wa mbere, ũrĩa wa kerĩ. Ingĩrwo wa gatatũ ndĩrakĩmera. Ũcio mũthũngũ anjĩra, and this is the third husband. Rĩu na tondũ arĩ mũthũngũ rĩ, na aya nĩ ndĩramagaga thutha wakwa rĩ, ithe ti ũmũria na gĩthũngũ. Kĩmũria, was she a red thigh? Ini kana wa kĩero gĩtune. Akĩmũria tondũ rĩ wĩkũigua mũndũ mũthuri wa gatatũ rĩ, na no ũrona hena mbica ĩngĩ ũtatarĩirio, na wamĩrora ũkona ũrĩa ti mũrũwe ũrorete kwĩrwo onake ũrĩa netirwo rĩ, ithe ndũkũmũria. Namũri ma'am, tondũ gũkũ mũgĩta atumia ma'am, she had a red thigh. Rĩu nake ndoĩ kĩero gĩtune nĩ gĩtũra anjũria what? Ndamwa he tia nĩ gĩikare.